Mũbango-inĩ wa kũhũrana na ũnyui wa njohi ngananie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mbeũ njĩthĩ aya magĩkuruhanio mathako-inĩ matiganĩte nĩ ũgũthara mũtũrĩre wao wa rũciũ. Mathako maya makoretwo makĩhario nĩ atongoria, ũmwe warĩ MCA wa Gũthukio Bosco Gĩcangi, ũrĩa ugĩte mathako maya nĩ marehete umithio kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Twĩkĩte milioni cigana igĩrĩ kĩbaro kĩu kĩrimo kĩigananio kĩrigo face ya kĩbaro kĩa football gĩcoke kĩbando nyeki ĩrĩa yagĩrĩire. So wĩra ũcio nĩ tũkũruta na tũrenda kũruta twanathi kĩbaro gĩtũgetera ragita ũkĩga mathĩna na siasa. No kĩra ndengiuga tũtigekere siasa thĩinĩ wa maendeleo tiguo. Kũringana na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga, mathako maya nĩ mateithĩtie mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno kuona ciĩko cia wĩkinaĩ na ũnyui wa njohi nĩ icokete thĩ. Thĩinĩ wa thirikari ya Kirinyaga kaunti tũtongoretio nĩ ngavana witũ wa igũrũ Anne Mumbi wa igũrũ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ayuthi na njĩra nene nĩgetha kũensure nĩ twanacha talent na njobi nĩ ciathira matũra-inĩ na ndawa cia kũrebia nĩ ciapunguza thĩinĩ wa yuthi itũ. Mathako maya makoretwo makĩhario wadi-inĩ itiganĩte, atongoria kaunti-inĩ ĩno magĩtũgĩria tabarĩ ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ĩrehete ũgarũrũku mũnene, makĩũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kaingĩ gũkũria taranda ciao. We need to reduce crimes in our county and even in our country. We also need to reduce idleness in our country. We also need to reduce the issue of substance and drug abuse. Nĩ tondũ rĩrĩa andũ me kĩbaro na rĩrĩa me bamwe gũ kĩndũ kĩmwe twĩtaga andũ nĩ magĩana kĩndũ gĩtagwo networking kana nĩ teguo kĩogu takũra mũtĩ kĩbaro mũndũ wegatwe ndangĩmenya wakamũirũ kana teguo. Na propose for future tuongeze team ya disability tutapanga kwa huko sub county na tuongeze wacheze kusema volleyball, sitting volleyball ama mpira. Mbeũ njĩthĩ aya nĩ makeneire mathako maya makiuga nĩ marahota gũcemania meciria na kwaranĩria ũrĩa mangĩhũrana na mathĩna marĩa magũmĩire. Iharo ti njega mũno tondũ ta thĩinĩ wa ward ya Mũtira at least twĩna kĩbaro igĩrĩ iria ingĩkinyanĩra no ti njega biũ nĩ irenda gũthondeka thondeko. Next time no tuoe ta rĩu tuna tu challenges kidogo nĩ ũndũ wa ta ma t-shirt, buti na bado ground ta rĩu kũra nĩ ũrona rĩu kũrawana nĩ ta mũgũnda. Ona rĩu athaki ũgakorwo nĩ ũra waste a lot of energy. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩnina wa Kĩarie.